Mũndũ ũrĩa responsible na ngũĩ ici cia Tũnga Rigathi wa Gachagua na atongoria angĩ kũrĩa Limuru nĩ arĩkĩtie kumbũranio na aikari a gĩcigo kĩu nĩo makorwo makĩanĩka ndeto ciothe. Gachagua was attacked na akorwo akĩingatwo na nĩ ũkuona ũrĩa ngari yake na indo ciathũkangio na nginyagia atongoria gũkorwo makĩinũkia nguraro. Kũratuĩka mũkana nĩ ũkũrutĩtwo atĩ gũtigatuĩke kũrĩ na mũteti ona ũmwe ũgwĩtĩkĩrio ekinyie mathiko-inĩ macio, na if at all ateti nĩ magũkorwo makiuna mũkana ũcio na makorwo magĩkinyia mathiko-inĩ, gũtigakorwo na mũtongoria wa kanitha ũkũmahe microphone marie. Mĩkora ĩkorirwo ĩkiuma from nowhere na yakorwo ĩkĩingatithia Gachagua na atongoria arĩa othe magwĩkinyĩtie mathiko-inĩ macio. Gachagua nĩ akorirwo akĩhota gwĩthara no ngari yake nĩ ĩgũkoretwo ĩkiunangwo icicio mũno, na nĩ ũkuona andũ arĩa magũgĩthiĩte hamwe na Gachagua arĩa magĩkorwo makĩinũkia nguraro, itĩ na indo ciothe cikiuma mũciĩ ũcio ciakorwo igĩthũkangio mũno. Aikari a kũrĩa Limuru nĩ maumbũrania ndeto ici ciothe cikĩgiĩ mĩkora ĩno, makiuga nĩ kũrĩhwo ĩkũrĩhĩtwo nĩguo ĩharaganie igongona rĩu, kuona Rigathi wa Gachagua nĩ agũkoretwo agĩkinyia hamwe na timu yake. Aikari makiuga o mauma a mbere gũkaribisha Gachagua, na koguo makorwo makiumbũrana na kuga mĩkora ĩno ĩkũrĩhĩtwo ciringi 200 nĩguo ĩkorwo ĩkĩharagania igongona. Aikari acio makĩonia a Kenya ũrũmwe wao na nĩguoka kũrĩ Gachagua, makiuga atĩ o matirehutithania na andũ aya makorwo makĩharagania igongona, makiuga nĩ kũrĩhwo makũrĩhĩtwo nĩguo makorwo makĩruta ngũĩ ta ici ciangĩkorwo ikĩharagania igongona, makiuga makũrĩhĩtwo o mũndũ ciringi 200 riuma igongona rĩa mathiko rĩrĩa Rigathi wa Gachagua na timu yake magũkoretwo makĩnyitanĩra na aikari a kũrĩa Limuru, na nĩ gũkĩona ũrĩa gwathũkana. Nĩ ndeto itagũtenderithia makĩria, ndaciaria ta ũrĩa cianginyĩra. Make sure nĩ ũra turn on your notification, ũga subscribe nĩguo hingo ciothe ũgakinyagĩrwo nĩ video citũ ũrĩ wa mbere. Tũcemanie na wa next one.